Kurarĩ na gĩkeno na andũ hiũ wabici-inĩ cia gĩthomo cia Disese taũni-inĩ ya Kapsabet thutha wa arutani a natharĩ na atongoria matiganĩte kuma icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitanĩra na kwambĩrĩria mũthingi wa ngwatanĩro yao. Tunataka walimu wafanye kazi kwa mazingara mzuri, wapate materials, mambo ya capitation tupewe na kila kitu tuwe kama walimu wengine hapa Nandi. Ngwatanĩro ĩyo ĩrĩa yũĩkaine ta Kenya National Union of Pre-Primary Teachers nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ arutani acio arĩa matararĩ na ngwatanĩro ĩngĩmatetera maũndũ-inĩ ma wĩra. Council of Governors to look deeply into this issue so that we don't have variations in our counties. We want all our counties to be the same. We want salary to be the same. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo bũrũri-inĩ Lawrence Otunga. Arutani acio morĩtie kanjũ ya magavana ĩigananie mĩcara ya arutani othe a natharĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi Wanjaũ.